Uhuru Kenyatta aciarirwo mwaka-inĩ wa 1961 arĩ mũriũ wa president wa mbere wa bũrũri wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta. Matukũ arĩ ngũrĩrĩri Kenyatta ũrĩa ũtonekaga gũkorwo arĩ na mĩto ya kiuteti nĩageririe kũhũranĩra giturwa kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa woire akĩhotwo nĩ Moses Mwehia. President Moi ũrĩa wonekaga arĩ na bata na gũtigĩrĩra Uhuru nĩaingĩra thirikari-inĩ akĩambĩrĩria thabarĩ ya kũnyita Uhuru guoko kũrĩa mũcagũrire ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũgendi mwaka-inĩ wa 1999. Mwaka-inĩ wa 2001 Moi nĩatigĩrĩire Uhuru nĩaingĩra mbunge kũrĩa mũcagũrire ta mũmbunge wa gũthukio kũgerera kĩama gĩa KANU na hau akĩmũtua minister wa thirikari cia matũra kana local government. Kĩama-inĩ gĩa KANU Uhuru ndatigĩrĩirwo ngayano-inĩ ya iturwa kũrĩa acagũrirwo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ gĩkĩ. Cionereria ciothe ikĩonania itanya inene rĩrĩa Moi arĩ narĩo na Uhuru makĩria ũtongoria-inĩ wa KANU. KANU haitalala tena kwa sababu kutoka leo jogoo imewika na itawika mpaka turudi ndani ya serikali. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2002 nĩkĩo kĩonanirie wega itanya rĩa Moi kwenderera Uhuru kũrĩa mwendekithirie ta mũrirũkia wa bendera ya kĩama gĩa KANU, ũndũ ũrĩa wonekire kũng'ũrĩkia Raila Odinga na ateti angĩ, mang'ũrĩ mao makĩmacũngĩrĩria kumũrũrũka kĩama-inĩ gĩkĩ na kũmba ngwatanĩro ya NARC. Na huyu ni Uhuru Gĩthurano gĩkĩ gĩatigĩrĩire Mwai Kĩbakĩ wa NARC aiyũkie ũhotani na gĩkĩro kĩnene, akĩhota Uhuru ũrĩa waiyũkirie gĩcunjĩ kĩa 31% agĩcũngĩrĩrio gũtuĩka mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Thutha wa ndũgamano ĩrĩa yumĩrĩrie thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 ĩgĩcũngĩrĩria njũragano cia Kenya, mĩario ya ũiguithanio nĩyatabanirio kũrĩa muthia giturwa kĩa prime minister gĩathondekirwo na gĩkĩheo Raila Odinga, na Uhuru Kenyatta agĩcoka thirikari-inĩ kũrĩa aheirwo giturwa kĩa mũnini wa prime minister na minister wa kĩgĩna. Ona kũrĩ ũguo Uhuru nĩagwetirwo ta ũmwe wa arĩa makuruhanirio na njũragano cia mwaka wa 2007 na agĩthitangĩrwo igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC mũciĩ-inĩ wa Hague, no mũthia cira ũyũ ũgĩteanĩrio nĩ igoti rĩrĩ mwaka-inĩ wa 2014 kumana na kwaga ũira mũiganu. As they say, one down, two to go. We're nearly there. Uhuru nĩagĩire na mweke wa kerĩ wa kũmatha gĩturwa kĩa upresident kũrĩa mwaka-inĩ wa 2013 anyitanĩire na mũnini wake William Ruto kũmatha gĩturwa gĩkĩ kũrĩa mahotanire no mũng'ethanĩri wao wa hakuhĩ Raila Odinga agĩtwara cira igoti-inĩ ikaru kũrĩa mũthia cira ũyũ wateanĩirio nĩ igoti rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga. Tunaungana kwa niaba ya Wakenya na ndio tuweze kuunganisha taifa letu la Kenya. Unajua kuunda serikali haihitaji uganga na haihitaji miujiza, ni wananchi wa Kenya na Mwenyezi Mungu. Mwaka-inĩ wa 2017 aya erĩ no macagũrirwo rĩngĩ itĩna-inĩ rĩa kerĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, kũrĩa Odinga atetirie maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ na igoti ikaru rĩgĩteanĩria maumĩrĩra maya na aya erĩ makĩhotana rĩngĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩacokerwo. We have a problem with our judiciary, but regardless we respect, but we shall revisit. I, Uhuru Kenyatta, tarĩki 9 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2018 ũndũ ũtatanyĩtwo nĩ wahanĩkire kũrĩa Uhuru Kenyatta na mũng'ethanĩri wake mũnene Raila Odinga manyitanĩire harĩ ngeithi cia thayũ, ikinya rĩrĩa rĩonekire kũrehe thayũ bũrũri-inĩ. We have had the opportunity for extensive discussions on matters Kenya. Ona kũrĩ ũguo ngeithi ici cia thayũ ikĩoneka gũtindĩkĩrĩria mũnini wa Uhuru William Ruto ngerĩrĩba-inĩ makĩria kĩregana na mũtaratara wa BBI ũrĩa umanĩte na ngeithi ici. Ruto akĩoneka kuga BBI ndĩarũmbũyagia wendi wa Kenya othe ta ũrĩa Uhuru na Raila maugaga. I'm not saying anything, I'm just saying I want to be persuaded, and forgive me if I am slow. Forgive me, there are so many Kenyans who are in my category. Muthia ndũgũ ya Ruto na Uhuru ĩkĩoneka gũthiĩ kuĩte kũrĩa muthia Uhuru onekire kũhũrĩra ndebe Raila Odinga akĩmwendekithia ta mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire mũno gũtigĩrwo matamu ma ũtongoria. Mũthuri ũcio nĩ tũmũnyite mbaru tũmũtindĩke ahĩtũke kũgĩa na mbere. Naguo tũnyitĩrĩre
ona mwanake oyo wakwa rĩrĩa akanyita raini acokeri kũu na kũu mbere nĩ tũkamuhe niĩ ndina thĩna. Uhuru no agwetwo ta mũtongoria ũrahotire gũkinyanĩria ũthii wa na mbere makĩria harĩ tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ ningĩ akĩrĩkana gũtiga bũrũri na thayũ ũkĩringithanio na mĩaka ya na hau kabere. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.